Wende kege tumira okui ari mokuo. Okiro arume makiroga mafarogwa ni uruga mokauga we mundurume we. Mukagua ngirara ati atarite. Ithe ndirakorete othi wangige ungirira irio cia kuria tutirari na gia kuria na ndungindehera. Nie ndarage ndi muhutu. Wangige ni guthama kurathamire githe hati handu handege kaithano. Githe ndungiradeheire irio. Arafu tondu ni mami wito murwaru. Ndungirehe ndawa na ndirakwirite. Urenda akue. Kwani mamu wanyu githe ndungiratengerete hata kana kanini. No nie ndakwira tondu ni mami wito ru mami wito akue. No akuonia goko ne Kemani. Ndikwenda kumenya kana ne Kemani ucio wanyonia ndikuto maratuma mucio wito rogame tondu nindiramenya we na mundu muka no ruta mundu muka ucio hari ari. Ni sorry ne go. Utera mundu muka ucio wa gutunya na thuri kuri ari kana ngurage. Nduka. We ni ukundutera kuri ari we. No menya uria ndakarite nikurarira. Haya we Njogu nikimurehire inegene guku gwitu. Uyu niwe mundu muka uria Njogu. Uyu no nake. Kumbe we gukinya gaka niko ka mundu muka karaga gutuka ndunyete muthuri we. No menya ni muthuri wakwa wa mburi. Uyu ni mugoroki ni cokora cia riri. Ate muthuri waku wa mburi. Na muthuri wakwa wa mburi. Nake ni wakwa wa mbeca. Atia waku wa mbeca ke atia. Ndiramugurire ira. No menya toikarete nake miaka mugwanja okenjora na mugurire ira. Haya. Ndaguma uma toinoke. Okay, kiigirire mbeca ciakwa haha mume muthie. Riu ni ndiragurirwo ira. Na ninetwo ngirigana ci deposit uguo nie gutire kundu ndirathi. Nĩ cokia mbeca icio tuthie. Madam. Tiga inegene guku umothie. Turathie nake. Turathie nake ndingemutiga. Ndauga mutigũthie nake. Riu ri. Ni ujoe madam, ni muraria nao. Ana ta mwire atiriri nie ndingicokia mbeca iria ri ane nyingi no ngiri imwe we onete ngiri cigana ngiri igana no enda kona inge magana me tutirario horo wa mbeca turario horo wa wendo koguo ithio tuikarete miaka mugwanja ukundiga ni undu wa mundu urakona inde mbeca madam tauma othi ni irathie ko no nguguthe ngundi ya ruraya we ko ndirathie nie uma okanjo guwe wa twa wa mbori ni ndie ngoro ndirathie ona ni tutuika wa mbeca ndirathie madam ni urathie okanjo guwe Piga! Piga kitu! Piga gumi! Chapa! Godalo we chapa! Piga yeye! Hora! Riu Njogu ni ati urenda kunyonia seriously. Riu ni riri pore ni na ndiu yoka atia guku. Riu ni gicajamagia ki mwarokia rucini guku. Riu aciari akwa ni mekuigua uria kurathi na mbere na ni ngurihite niki urenda kunjika thoni. Riu ndecie ne Kemani wanyendia na manga Kemani ni anyendia. Haria nguonera Kemani ni egwite. Kemani ori omwe. No ngawe wanyendia tondu amenya atia guku mutumia ucio. Kemani kaya thuri mwendaga atia wenda mundu na ngoro yaku yothe arafu acokia gweke matharo manuona uria Njogu anjeka mekunyingataga na muhiki ungima. Imagine mundu muka nginya makahura kenjeraga ati ni araguririo. Imagine ati ni mugure akagurwo ni mundu muka 200,000 arandorire tu arona anyararete akanyararithia na 200,000 ati angiyao 200,000 ni ndanginyenda ringi. Imagine mahura na manyingata ni na niguo nyendete Njogu ndaririkana uria ndana muteithia kamunyiterera ni mundu uri kungitikira kunyitana na mwendi mutwarithia wa taxi. Imagine ndaririkana hena muthuri wa haha murata wakwa na niguo nyendete kinya ciari akwa bakendingiriria ndimuikire ngerega githi kunyitana na mundu uyu wakwa ati niguo ndimwendete nake mangai aragurirwo 200,000 na arikorwo tu aragurirwo milioni 10 tutonge 200,000 tu. Kemani kathuri mwendaga atia maneke atumia turakua ni stress wende mundu nake na niki arokaga thaa 10 cia utuku ndi amenya ndi akiatiga.